Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya Inoro Rũcinĩ. Nĩ twarĩkia kwaria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti, rĩu reke tũingĩre ũhoro wa ũmemerekia mũrĩhĩre, na twĩ na kambuni ya Milescope Ventures Limited arĩa marũgamĩrĩire ithuĩ kwa ihinda rĩa ndagĩka 30 ciũkĩte. Na thĩinĩ wa studio twĩna Wanjikũ wa Njoki, nĩ mũrũgamĩrĩri wa maũndũ megiĩ ũhoro wa wendia kũrĩa kambuni-inĩ ya Milescope Ventures Limited, nĩgetha tukirore maundu. Ni egũkwĩra kĩrĩa oka nakĩo, nĩ egũkwĩra maũndũ maingĩ mũno megiĩ kũu kwa Milescope Ventures na nĩkĩ menakĩo, na akũhe namba ĩyo ya thimũ. No nĩ ũngĩenda kũnjũrĩria kĩũria haha nĩgetha ngũrĩrie, nĩ ũkũhe namba itũ ya SMS nĩ 22488, kana o njĩra ĩrĩa ĩngĩ yothe ũngĩnginyĩra nayo. Nyambe ngeithie mũndũ gwĩtwo Wanjikũ. Kwahana atĩa, Wanjikũ? Gũtirĩ na kaũru. Good Njoroge. morning. Good morning. Karibu sana. Asante sana. Ĩĩ, nĩ rita rĩa mbere Gũkwĩrwo gũkorwo atĩa? nawe, ndirakorwo Ĩĩ, nawe gũkũ. Ĩĩ, ma. Kaingĩ mũkoretwo na Kamau. Ĩĩ, kaingĩ tũkoretwo na Kamau. Na tũtigĩcemanĩtie nawe harĩa nja. Yes, no ndikĩrĩ na kaũru. Karibu. Asante sana. Haya, Milescope nĩkĩ mwatũkĩria? Milescope ũguo twamũkĩria kĩndũ gĩgwĩtwo sherehe ũndũ wa mbere. Ningĩ twamũkĩria gũkorwo twĩna indo njega biũ, tondũ kĩondo gitũ rita rĩrĩ by the way gĩũkĩte gĩkuanĩte wega biũ. Twĩna kĩondo kĩ mbembe-inĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ ng'ũndũ na nginya ũhoro ũngĩ wĩgiĩ ũhoro wa kũgũra ng'ũndũ na njĩra ingĩ nyingĩ iria citakonainie na mbeca ciaku direct. Yes. Karibu sana. Asante. Nĩ njũĩ nĩ ũgũikara ũgĩtũheaga. By the way, mũkoragwo kũ, mũndũ ũngĩkorwo ndekwenda kũmenya kũrĩa mũkoragwo Twĩ ofici? haha Westland, o harĩa Kenyandĩke. Ĩĩ, twĩ haha Westlands, o harĩa Mũthithi Road rĩ, he bara hau ĩtagwo Tausi Lane, building itũ ĩtagwo Design Center. Twĩ hau rami-inĩ, koguo ndũngĩtwaga. Yes, Tausi Center, Tausi Lane, Design Center, ngoroba ya kana. Nĩ mũrĩ namba ya thimũ? Ĩĩ, nĩ tũrĩ namba itũ ya thimũ. Mũndũ angĩtũhũrĩra rĩ, nĩ 0709 120 800. Cokera rĩngĩ kahora. 0709 120 800. Ĩyo nĩ ya kũhũra. Nake mũndũ wa WhatsApp rĩ, to tagĩ kwĩ mũndũ wĩna harĩa ũguo nja ndangĩhota kũhũra thimũ thaa ici rĩ, nĩ 0737 0737 900 900 424. 424. Yes. Tacokera ĩrĩa ĩngĩ ya mũndũ ũrenda kũhũra Ya thaa mũndũ ici. kwenda kũhũra nĩ 0709 120 800. Neno ya WhatsApp? Ĩyo ya WhatsApp nĩ 0737 900 424. Haya, rĩu rĩ, ndaiguaga gweta kiugo sherehe. He kĩndũ mũharĩrĩirie mwĩroreri? Ndĩngwĩciria gũka kwendia tu, no kũguo kamwe na sherehe. Ĩhĩ, ningĩ rĩ, ti hĩndĩ ciothe gũka kwendia kwendia kwendia. Rĩmwe ona andũ a thoko nĩ moyagwo magatwarwo handũ, magathiĩ makamba makarĩa, makaina, magathaka mbanyoko nginya onayo ĩho na mũgakĩgoca. Twĩna sherehe mweri 6, mweri ũyũ ũkĩte, mweri wa 6 wa wa kenda. kenda. Ĩĩ, mweri wa kenda, mweri 6, twĩna sherehe harĩa Matu. Na ngĩmĩta sherehe rĩ, ndĩramĩta, tũramĩta Matu Festival. Tũrakua andũ burĩ, Kamau, twakũruta harĩa ũrĩ. No no ranjita twagũkua Kamau burĩ. no gũtirĩte Ai, kũria mwana. oi, Mothe nĩ Njoroge. makwa niĩ, ona ndiranegena. I'm Nĩ not witũ. complaining. Nĩ witũ. Kamau na no witũ. Yes. Kamau no witũ, Njoroge, sorry. Tũrakua andũ burĩ kuma harĩa mũndũ arĩ, tũkamũtwara nginya harĩa mũgũnda. Kwĩna irio, kwĩna entertainment, kwĩna DJ, kwĩna artist moka kũu gũ-perform mũthenya ũcio, gũtũinĩra kũu, tũcokie ngatho na tũrĩanĩre hamwe. Mũndũ wa kũgũra agũre, nake wa kwenda kũmenya makĩria megiĩ wĩigithia wa ng'ũndũ mwena ũcio wa Matu, ũcio nĩguo mũthenya wake mwega. So nĩ free, hatirĩ kĩndũ ona kĩmwe mũndũ ararĩhio. Nĩguo thĩinĩ wa studio twĩna mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ wa Njoki. Wanjikũ wa Njoki, ndakwĩra arũgamĩrĩire wonjoria kũrĩa kambuni-inĩ ya wendia wa mĩgũnda ya Masco Ventures Limited, na nĩo matũrũgamĩrĩire. Nĩ memerekia mũrĩhĩre na nĩ wakĩigua ũhoro wa festival. Koguo rĩu festival rĩ, koguo nĩ tuge ndindathi Matu, ĩgakorwo rita rĩakwa rĩa mbere gũthi Matu. Rĩu mũkanjoya kũ na tũgathiĩ atĩa? Rĩu na reke tuge rĩrĩ, ruma mwena ũyũ wa Nairobi, tuge ruma mwena ũyũ wa Kikuyu, Kiambu, kana mwena ũyũ ũngĩ wa Mombasa Road, tũgacemania haha Mũthithi, tũkuoe hau wabici. Nake mũndũ wothe wĩ mwena ũyũ wa Thika Road rĩ, ĩgũgĩthiĩ ũguo, mũndũ wothe uma na mwena wa Thika Road, tũgacemania, tũgakuoya harĩa TRM, ambe tũkamoya harĩa TRM, tũcoke tuoyane harĩa Spar Mall, tũthiĩ ũguo tuoyane harĩa Juja City Mall, tũthiĩ tuoyane wĩteithie wa Thika ũyũ Thika, wa Landress ũyũ Landress, wa Matu ũyũ Matu taũni, ithuothe tũthiĩ harĩa mũgũnda-inĩ. Yes. Na mũgathiĩ mweri ũrĩa tũgakorwo gwĩ Saturday? Ĩgakorwo gwĩ Saturday. Mũgathiĩ kũra thaa cigana na mũgathiĩ thaa Tũgathiĩ cigana? Tondũ nĩ ũndũ wa maũndũ ma andũ gũgĩcererwo rĩ, nĩ ũndũ mambaga magĩkururia hakinya nĩ ũndũ wa thabarĩ. Rĩu kwĩna heho kwanja. Ĩĩ, tarĩu ũguo kwĩna heho, ta nginya gũkire gũgĩthuthuaga. Rĩu twera andũ, mũndũ wa gũka harĩa wabici, mũndũ wa kuma na mĩena ĩno ya Nairobi, akorwo harĩa wabici by at least thaa 2, akorwo acereirwo mũno thaa 2, no twenda mũndũ akorwo hau by thaa 1 na 20, thaa 1:30 tũkamoya hau. Nake wa barabara rĩ, tũtigakĩmũhũrĩra thimũ rĩu kuma hau, no akorwo oĩ atĩ by thaa 2:30 agakorwo arĩ muoĩ, nĩgetha twakinya kũrĩa mũgũnda rĩ, twakinya o ũguo mambe maheo breakfast, kamba kunyua cai, koguo mũndũ kandatindanie kũnyua cai gwake. Twakinya mũgũnda kwĩna andũ magakorwo kũu makũnengere, makũhe cai na thambutha na kĩrĩa kĩngĩ ũkarĩa. Kuma hau wonio mũgũnda. Rĩu kuma hau kĩndũ thaa 4, thaa 5 rĩ, twambĩrĩrie sherehe itũ. Yes. Ta reke njũrie, mũgũnda ũyũ ũkorwo ũhana atĩa? Mũgũnda ũyũ ũkoragwo hana maguta. Nĩngwenda kũigua, nĩngwenda Mũgũnda ũyũ ndarĩria nĩ ũhoro wa keki. Mũgũnda ũcio. Nĩ keki yarĩte by the way, tondũ ũkoragwo ũhana metha. Nĩ mũgũnda mwega biũ, nginya ona harĩa ũrĩ rĩ, tondũ mũgũnda ũcio ũkiuma harĩa Matu town, ũhĩtũka harĩa Matu Modern Hospital, kuma hau Matu town ho hene nĩ ndagĩka ta 2 ũguo gũthiĩ na ngari. Ĩĩ, ndũgĩe na ndagĩka 3 barabara-inĩ. Na wathiĩ harĩa mũgũnda ũrĩ, harĩa junction ĩrĩa ya Masinga rĩ, highway rĩ, mũgũnda ũcio ũikarĩire rami hau. Na mũgũnda ũcio nĩ Oh, nĩguo ũyũ. Hau ngari ĩraingĩra nĩho. O nĩ one hau. Ũguo Ithe ndona rami, ndwakiona ndona rami. ũrakiuma rami ũgakĩingĩra ũkaingĩra mũgũnda-inĩ. Yes, nĩho hau. Mũgũnda ũyũ nĩkĩ kĩngĩ mũndũ angĩka naguo? Tarĩu mũgũnda ũyũ rĩ, nĩ wa Ta rora 50 by irio. 100 nĩ ndona. Ndiũĩ kana nĩwona irio. Ĩĩ. Kũu nĩwona nginya maĩ. Irio kũu inĩ nginya marigũ na nyanya. Nĩwona kũu ũrĩa kũhana. Kũraumia wega biũ. Kwanja nginya ta ngwacĩ rĩ, na meroni rĩ, na ngũkũ rĩ, kũu kũraumia wega biũ na mboga. Yani nĩ kũndũ tĩri ũnorete kũnora. Kũu wathiĩ kũrĩma ndũkeyagie kĩndũ. Ũmenye mũgũnda ũcio twĩkĩte o broti o broti o broti ĩna mũberethi wa maĩ. Na niĩ njĩraga mũndũ ũguo mũndũ akoya tarĩ itherũ. O broti o broti. Na nĩ broti hakuhĩ magana mau matatũ. Na thaa ici ndigĩtie at least broti hakuhĩ ta 50 something nĩcio citigarĩte. Ndĩrenda gũthiĩ kũrĩkia na andũ acio tũgathiĩ nao mũthenya ũcio wa matu. Na nĩgetha rĩu tũthiĩ tũkahingũre phase ĩngĩ. O hau mũgũnda ũcio witũ rĩ, nĩtũgũra kĩmũgũnda kĩnene. Ta rĩu ũcio ũrarĩ wa broti 300. Mũgũnda ũcio ũngĩ naguo tũire hau thutha rĩ, naguo nĩ wa broti hakuhĩ 200 me kĩndũ. Koguo twarĩkania na ũyũ Juma rĩ, tũkaruga ũrĩa ũngĩ. Yes. Haya, koguo wanjĩra mũgũnda ũyũ ndona nginya kũrarĩithio ngũkũ, kũrarĩithio kĩ. Ta njĩra maũndũ mangĩ mangĩtũma nyende kũgũra mũgũnda ũcio wa mũrawĩta Matu kĩ? Ũretwo Matu Gardens. Matu Gardens. Nĩkĩ kĩngĩ kĩngĩtũma nyende kũgũra mũgũnda ũcio? Mũgũnda ũcio ũndũ wa mbere nĩ value. Tondũ ndakwenderia mũgũnda ũcio rĩ, ta rĩu reke ngwĩre, he mũndũ agwĩte mũgũnda ũcio tene tuge mwaka wa 2007 2010 hau. Akenderio akĩgũra mũgũnda ũcio ciringi 70,000. Akĩgũra. Nĩwona, na indo nginya ũrenderio wĩika. No thaa ici mũgũnda ũcio thaa ici thiĩte ngatũranga. Na nĩguo nginya value harĩa ũrakinyĩra. Kaburoti kamwe ti 70,000 na ti igana, nĩ ciringi 450. Koguo nĩ kuga atĩ mũgũnda ũcio nawe mwenyewe waũgũra thaa ici tondũ wĩ handũ hega. Ũgĩthiĩ kwendia thutha wa mĩeri 3 kana mĩeri 4, ndũkendia 450. Probably nginya no wendie 1,000,000 tondũ mũgũnda ũcio ũikarĩire rami ng'a na wĩ highway-inĩ ho hene. Arabu barabara ĩyo rĩ, ĩyo ya Masinga rĩ, ĩrarĩ ĩtũre ĩ bypass, no rĩu nĩ ĩtuĩkĩte nĩ highway. Rĩu ĩgũkorwo ĩrĩ highway ya gũthiĩ nginya Masinga Dam. No no kwamba ũrambĩrĩria kuma haha wĩteithio wahĩtũka harĩa ha tũhetaga atĩa? Harĩa ha governor. He obici ci hau cia governor na hoteli ci hau nene mũno. Wahĩtũka Acacia Resort hena hoteli ingĩ ci hau nene mũno. Mũgũnda ũcio wĩ hau resort-inĩ gatagatĩ. Koguo na ndakwenderia voi, ndakwenderia kĩndũ ũgũthiĩ onawe by in the next mĩeri 2 kana mĩeri 3 rĩ, ũkorwo nĩ kwendia ũkwenda kwendia rĩ, ũkwendia kĩndũ kĩnene gũkĩra ũguo. Na amenities iria icigĩcire mũgũnda ũcio nĩ Mũgũnda ũcio toguo ndagweta o maĩ, maĩ o broti o broti ĩna mũberethi wayo. Ũndũ wa kerĩ, gate ĩyo itũ ũguo wamĩona, korwo nĩ wamĩrora wega, ĩkoragwo na security mũthenya na ũtukũ. Koguo wakinya hau gũtirĩ gũtinda ũkiuga atĩ ngwendaga kũingĩra, ũkahingũrĩrwo gate hau hau. Na ĩkorwo nĩ ũthiĩte ũkaiga ngũkũ ta icio, tondũ ngũkũ icio wona rĩ, Njoroge rĩ, ti ngũkũ cia handũ hangĩ, ciĩ mũgũnda thĩiniĩ. Nĩ mũndũ wathire akĩgũra mũgũnda, akĩona mũgũnda ũyũ no aige ngũkũ ciake cia rĩa cia gũthiĩ kwendia, agĩakĩra mũndũ kanyũmba hau gake, mũndũ wa kũroraga ngũkũ, rĩu ena ngũkũ makĩria ma 400. Haya, kũndũ kũu nginya kũrĩ ona irio. Koguo no wathiĩ warĩma kũndũ kũu kana waigithia kĩndũ gĩaku, ũmenyage kũu gwĩ secure tondũ kwĩna security ũtukũ na mũthenya. Ũndũ ũrĩa ũngĩ barabara cia kũu Njoroge no mũhĩtũkane rori igĩrĩ nene. Tondũ ona ti 9 mita tũkorwo tũkĩrĩtie na haraihu mũno. Na o broti o broti ĩkoragwo tũmĩtaga harĩa ũngĩthiĩ ũhande mahũa. Yani tũtinangĩtie broti, no ona uma barabara-inĩ rĩ, ũrathiĩ ũgakora wĩna kamũgũnda kanini handũ ũngĩthiĩ ũhande mahũa maku kana ũhande marigũ maku ũthiũrũrũkĩrie mũgũnda waku. Yes. Na he mũndũ gacoka njĩra, he mũndũ gacoka njĩra atĩrĩrĩ. Mũndũ nĩ ararigwo kaĩ mũkoragwo mũhana atĩa, mũkenjera nginya andũ maĩ. Ti andũ aingĩ mekorete, ti andũ aingĩ ndanaigua makĩendia mũgũnda magakorwo menjeire andũ maĩ. Ta rĩu kũu gwitũ twĩna ndobori igĩrĩ by the way. Hena ndobori mwena ũrĩa wa kĩanda na haha rũgongo, arabu twĩna maĩ mau rĩu ma gwĩtagwo matu, ndikana nĩ mau Ma wa Asco. kanjũ. Ĩĩ, rĩu ma kanjũ. Ma kanjũ me haha kĩhingo-inĩ mbere. Maya mangĩ maitũ twenjete na kũrĩa kĩanda na nginya matangi me igũrũ. Atĩ ona maĩ mangĩũra maya ma kanjũ, inyuĩ mwĩ sawa. Ona Nĩ maĩ mũtingĩaga ma maĩ cumbĩ kana the maĩ next matheru? Matheru biũ. Nĩ maĩ matheru biũ. By the way, ona matirĩ gacumbĩ ona mau maitũ ma ndobori matirĩ. Arabu nĩ rĩu matu maĩ makoragwo marĩ haha ũguo igũrũ, rĩu kũu maĩ rĩ tũtangĩkĩaga. Haya, kĩũria kĩngĩ nĩ ndona kũhandĩtwo mbembe, kaĩ mbembe ikũraga kũu? We, kũu Katumani kwanja kana ihana mbembe ĩno ĩngĩ ya kawaida? Nĩ mbembe ya kawaida. Nĩ mbembe ya kawaida, nginya ona thaa ici ndĩrathire kũu mũthenya ũngĩ Juma. Nginya tũkeranaga na General, kũu tũgũthiĩ mweri ũngĩ tũgũthiĩ kũgetha mbembe. Na ĩraumia mbembe ndungu, mbembe njega, mbembe ihũrĩte biũ. Ũyũ ũrauga ũhoro wa mbembe ndonete ngwacĩ na nyanya. Koguo ona beetroot cirauma wega biũ, ona ciĩtagwo ndũ mbiriganya, tondũ niĩ mbiriganya igana ngwacĩ, cirauma wega biũ. Koguo ona gũthiĩ kũhanda atĩ irio cia gũthiĩ kwendia baadaye rĩ, nĩ kũndũ gwĩ kwega mũno. Tĩri ũcio nĩ mũnoru biũ. Koguo ndagũra broti ĩno ya 50 by 100 rĩ, kũringana nawe na value na wanyenderia 450 rĩ, ĩngĩnjokeria mbeca ciakwa na imera cigana hihi kana Mũgũnda na ũcio nĩkĩ ona ingĩhanda ĩnjokerie mbia ciakwa? Ke ngũhe kaũndũ. Nona tarĩu ũngĩthiĩ ũgũre broti ĩyo we mwene, ũcoke rĩu ũke niĩ ũnyenderie ndĩ Miles Scope thutha wa mĩeri 3, ĩtegũkĩgũra mbei ĩrĩa niĩ ndakwendeirie. Ũkĩnyenderie kana no ngũgũra. In mĩeri 2 kana mĩeri 3 rĩ, ona ũrendia nginya 800,000. Tondũ handũ hau ũrĩa hahana, ndigũkũhenia Njoroge, nĩ handũ hega biũ. Ona yo ũngĩkinya rĩ, ũgũkĩyonera. Yes. Haya, tareke njurie kiuria kingi. Nĩ njũĩ nĩ mũkoragwo nginya TikTok live every night thaa 4 cia ũtukũ. Ĩĩ, thaa 4. Na hau nĩ mũragia ciũria nginya nditũ biũ. Mũno mũno. Na ngena mũndũ ũrathiĩ TikTok ndaretigĩra. Aca, tũtikoragwo na, tondũ wa rĩrĩ, rĩu ũguo ndakwĩra no ndagũkĩra na taitũ. Ici nĩ Kĩndũ title gĩothe deeds. ndĩrathiĩ kwendia hau TikTok, na nĩ general witũ, by the way, ũthiaga o mũthenya o mũthenya thaa 4, mũthuri we maariba mũno, mũthuri ũthiaga hau agatara andũ, especially andũ aya General anini. nĩ ndĩmũĩ. Ĩĩ, ũhoro wa kũigithia na kũramata mbeca. O mũthenya o mũthenya thaa 4 akoragwo akĩmaruta ũhoro wa wĩigithia wa mĩgũnda na njĩra ĩrĩa ya ma, na agakwĩra ndũgateng'erio nĩ mũndũ kũgũra mũgũnda. Wateng'erio, menye hau wahota ũkanathiĩ hau mbere wambi kũrĩra. Amba wĩkare thĩ, ũmenye kambuni ĩno nĩ ya mĩgũnda yao ĩhana atĩa, mĩgũnda ĩno yagũrĩtwo rĩ, tondũ ithuĩ mũgũnda witũ, ndigũkũhenia Njoroge, tũgũraga mũgũnda ta rĩu mĩgũnda ĩyo tũrendia ya Matu yagũrĩtwo kĩndũ 2000 and something na nakũu thutha. Naona mĩgũnda ĩyo thaa iria tũrawendia, mũgũnda ũcio warĩ wa mwene kambuni, akĩamba agĩtransfer ũgĩtuĩka wa kambuni, agĩikaranga naguo oro ũguo. Rĩu ningĩ aratũranga mũgũnda, tũkwendagĩria mũgũnda tũikarĩte naguo ithuĩ ene, tũkamenya atĩ mũgũnda ũcio even in the next 10 years gũtirĩ mũndũ oka hau kwanji kuga atĩ aca, mũgũnda ũyũ warĩ wa nyinya wa ng'ania anga nĩ wakwa ngaki. Ũngĩgũra mũgũnda ikare naguo rĩ, nĩ ũkũheaga a good period. Mũndũ wothe ũngĩkorwo ena complain ũhoro wa mũgũnda ũcio, within that period nĩ egũka eke atĩa, anegene, kana mũndũ agĩthiĩ kwa randi akiuge mũgũnda wake nĩ ekirwo atĩa. But waikara naguo ũguo, akinya handũ rĩu watinangie after a while rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩũka kuga atĩ aca, mũgũnda ũcio warĩ wakwa. Mũgũnda tũkwendagia mũgũnda very genuine, mũgũnda wĩna everything kumania na title, na tũtiendagia na matha title, twendagia na title ya o buroti o buroti. Mbeca ũraima atĩa? Wanjĩra mũgũnda ũyũ tũrendia atĩa? Ũcio nĩ 450. Yaiko ndirĩ na rĩrĩ na mbeca icio cash rĩ, he njĩra ingĩ ũngĩndeithia nayo ya kũrĩha mũgũnda Njĩra ũcio? Nĩ nyingĩ mũno. Ũndũ wa mbere rĩ, na Kenya mbe ngwĩte 450 rĩ, ti kuga atĩ ũgũka ũnengere 450 ngiri ci hamwe. No ũkorwo ta rĩngĩ wĩna nuthu, ũnengere nuthu, nacio nuthu ici ingĩ ngakũhe thikũ 30 ũrĩkie kũrĩha, kana woe na njĩra ya installment. Installment ĩgakĩra 510, ũkaigĩrĩra ciringi 100,000, icio ingĩ nacio ũkoya mĩeri 6 kũrĩkia kũrĩha. Na rĩu nake mũndũ ũkuga, tondũ mũgũnda ũyũ taitũ ĩno yandĩkĩtwo Miles Kumni, ndĩrenda kũnengera taitũ yandĩkĩtwo Njoroge wa Gĩthinji. Nĩ kũ mũndũ ũkuga ũguo ngakũrĩha ndona taitũ yandĩkĩtwo Njoroge wa Gĩthinji. He maũndũ twĩtaga ta bank guarantee. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ no ũthiĩ bengi ũmere ũrenda kũgũra mũgũnda fulani, no rĩu rĩ, ndũrĩ sure ĩndĩ mũndũ nĩ agĩkoragwo na nganja. Ningĩ kwanja thikũ ici ũhoro wa ng'ũndũ, kũgũra ng'ũndũ rĩ, ti ũhoro wa raithi, no ũkorwo bado ũrĩ ona nganja ciaku. Ũgathiĩ gwĩ bengi ũkamenya, "Niĩ ndĩrenda kũgũra mũgũnda fulani, no rĩu rĩ, ndĩrĩ ona nganja, mũkũndeithia atĩa?" Bengi yaku yoka tũkaiguithanĩria nayo atĩ tũkandĩkanĩra na bengi yaku, we tũkũnengere mũgũnda, tũgũtransferire title. Nĩwona rĩrĩa title ĩkauma ĩgĩthoma Njoroge wa Gĩthĩnji rĩ, hau hau within 2 days bengi nĩ ĩgakorwo ĩtũrĩhĩte. Ĩyo nĩyo ĩtagwo bank guarantee. Okorwo ti ũguo rĩ, ũke ũtwĩre, "Niĩ ndĩna kĩroto gĩa kũgũra mburoti nĩma nĩma, no thaa ici rĩ, he handũ ndĩra-applyire mbeca na sacco kana na bengi, no cikuoya mweri mũgima, no ndĩrenda mburoti ĩno ndona, mũtikanyende." Mũtikanyende. Twakwĩra atĩ, okay, nĩ ũkoragwo na wakiri, thiĩ ũrehe wakiri. Wakiri waku ũka tũgeka kĩndũ gĩtagwo professional undertaking. Kũu nĩ kuga atĩ wakiri waku nĩ egũka e commit in writing, auge client ũyũ wakwa rĩ, nĩ akarĩha mbeca cigana ũna na cigana ũna, mũnengerei mburoti ambe ekage ũrĩa arenda gwĩka nayo. Mweri tarĩki cigana ũna na ũna rĩ, mbia ciake ciauma rĩ, nĩ ageka atĩa? Nĩ akarĩha. Ndagĩkuga atĩ no ũgũre mũgũnda ũtarĩ mbeca cirĩhagwo baadaye. Nĩ wanyita? No rĩu nĩ hego hau, tiwe ti njũke na kanua gakwa, nĩ njũke na Ĩ, ti wakiri. Kanua aca, nĩ wakiri, na tũikare thĩ twandĩkanĩre nĩ ningĩ mata ũhoro Ĩ, kĩgiĩ nĩ hendaga mũndũ. maratathi. Ĩ, ĩ, tũgũkirigĩtwo. Ĩ, to ũguo, to ũguo. Wata kuga gũkore andũ ta 1000 mena kuo Ĩ, mũthĩ. Ona niĩ Janet nĩ ndĩrenda ona niĩ njĩkĩra, Wanjikũ ona niĩ njĩkĩra, aca, no nginya ũke na wakiri waku professional, nake bado tũmũ certify as per LSK, the Law Society of Kenya. Tukaithe nake twandĩkanĩre atĩ Njoroge wa Gĩthĩnji atwĩra hena handũ applyĩte mbeca, na mbeca icio ciake ciauma cikauma thutha wa mĩeri 2, no nĩma nĩma Njoroge arenda mũgũnda ũyũ namba 9. Na wathiĩ ndekwenda ũngĩ. Ũndũ ũrĩa tũgwĩka nĩ atĩrĩ, tũgũkũnengera mũgũnda ũcio ona twanjĩrĩrie transfer, ona nĩ ũgũthiĩ nginya wanji gwaka, by the way, ona wake kuna wambi gũikara hea twandĩkanĩre na wakiri waku rĩ, mweri ũcio wakinya rĩ, mbeca citũ ciĩke atĩa? Cicoke. Cingĩre. Ha, namba ya thimũ? Namba itũ ya thimũ nĩ 0709 120 800, 0709 120 800. Kwĩ mũndũ ũkwenda kũhũra thimũ tũu na thaa ici ũngĩhũra, by the way, nĩ kũnyitwo nĩ andũ akwa me harĩa wabici, kana nake mũndũ wa diaspora wa WhatsApp rĩ, nĩ 0737 900 424. Ta tũririkanie atĩrĩrĩ, tũtanathiĩ gĩtengera, tondũ nona wĩna kĩndũ kĩngĩ gĩtengera, atĩ mũndũ no athiĩ akone mũgũnda ũyũ mweri 6, Wega mwĩna biũ. festival na sherehe. Yes. Ũthiĩ wone mũgũnda na nĩ bure, tũkuoe harĩa ũrĩ, tũgũcokie na tũgagũcokia hau twakuoya, by the way, hwaĩ-inĩ. Tũkuoe na tũgũcokie, ũrĩe, ũnyue, ũgoce, na ũcoke wone mũgũnda, ũcoke ningĩ ũikare thĩ ũtarwo nĩ our general. Nĩ akorwo nginya mũthenya ũcio akĩarĩria andũ ũhoro wĩgiĩ kũigithia mũndũ na kũramata mbeca. Na nĩ mweri 6 wa Na nĩ September. mweri 6 wa No rĩu September. ingĩenda gũtwarwo before ĩyo nĩ Nĩ mũtwaranaga? tũgũthiĩ, ona tũu ũngĩhũrĩra ũnjĩre gũthiĩ thaa ici rĩ, o hau hau no gũtwarwo gũtwarwo. Haya. Yes. Tũgĩthiĩ gĩtengera. Harĩa Nĩtwaima matu, tũtengere tũthiĩ harĩa gĩtengera. gĩtengera. Twĩ harĩa hakuhĩ na Konza City, tũgendaga mũno harĩa hena kĩrĩa KAG University, ndikana nĩwe hau KAG o hĩndĩ KAG wahĩtũka. nĩndamĩona. Ĩ, nĩ ũmĩũĩ KAG? Twĩna thutha. Twĩ thutha wa KAG. Na harĩa mũgũnda witũ rĩrĩ tũng'ethanĩire na mũgũnda ũyũ mũnene ũra proposal gwakwo the biggest KU, Kenyatta University, by the irathi mwena ũcio mena mũgũnda mũnene mũno, more than 400 acres. Haiya. Maraka cukuru hau. Hau niho tũrĩ tũng'ethanĩire nao ũguo, by the way. Na ithuĩ nginya mũgũnda witũ harĩa ũrĩ rĩ, tũkĩrĩ barabara-inĩ ĩrĩa ũngĩingĩra ĩthiĩ ĩkũrute Machakos, ĩrĩa ĩngĩkũroria nginya Mombatha. Koguo barabara mũgũnda witũ harĩa ũrĩ wĩna barabara ithatũ: no ũthiĩ na Konza, ũcoke na Kajiado, kana ũthiĩ ũrorete Machakos umĩrĩre Mombatha. Koguo mũgũnda ũcio nginya harĩ onaguo harĩa ũrĩ rĩ, nĩ handũ strategic. Kĩũria. Yes. Why Kitengela? Nĩkĩ kĩngĩtũma ndege gũthiĩ ona matu thiĩ Gĩtengera? Mũndũ wĩna ũhoro wa kwenda kũigithia na biacara rĩ, kana mũgũnda wa gũkana kũnengera maumĩrĩra maingĩ makĩria ma ũrĩa wĩigĩrĩte rĩ, that is the best place. Nĩ Tondũ nĩguo commercial. Mũgũnda ũcio harĩ biũ mũgũnda ũkĩrĩ gatagatĩ wa ma university rĩ, Njoroge na ingĩkũnengera ndũkũhota gũthiĩ hau wake studio cia Hostel, kũnengera to hostel, na ona B&B. tũraciĩta studio. Ndigaciĩta studio, by the way. Tũraciĩta studio. Wake studio hau. Haya, na tondũ waka studio rĩ, kũrĩ ona arimũ moka gũthomithia kũu. Kwĩ mũndũ ũtegũ prefer kumaga gwake Thika agathiĩ hau o mũthenya gũthomithia. Ningĩ wake standalones hau, wake estate yaku standalone, ũkomborithagia andũ acio. Kũu ũngĩ advice mũndũ ũrenda gwĩka kĩndũ commercial? Kũu ningĩ advice mũndũ enda kuoya mũgũnda eke kĩndũ very very commercial, tondũ in the next 2 years Njoroge, kũu ndũgahota gũkũrora rĩngĩ. Gwakorwo kwĩ very developed. Alafu nona kuma hau mũgũnda witũ rĩ, no ũthiĩ magũrũ nginya Konza City. Na ũmenye Konza City ĩrakua nginya thibitarĩ, tondũ hena thibitarĩ ĩrakwo hau nĩ Eastleigh Business Community. Hena thibitarĩ maraka hau nene mũno, ĩrathiĩ ngĩrwo ĩgũkorwo ĩ nene gũkĩra nginya Kenyatta National Hospital. Haya, okorwo nginya thibitarĩ ĩkĩrĩ hau hakuhĩ nawe rĩ, aya matinga me hau, kambuni ciĩ hau rĩ, thukuru cikĩrĩ hau rĩ, nginya kuma hau gũcoka na Gĩtengera taũni rĩ, ndũkũrĩ nginya ndagĩka 10. Githĩ hau ti handũ hega ha gũkĩgũra? Kwaria ma. Na namba no ĩrĩa, namba no ĩyo ya thimũ na gũtwarana no Namba no ũguo. ĩyo na gũtwarana gwitũ bado no free, by the way, na kũu tũtirĩhagia. Na bei no ĩrĩa ĩrĩa. Koguo mũndũ kwenda gũthiĩ kuona Gĩtengera no atũhũrĩre na 0709 120 800, o rĩngĩ 0709 120 800. Tũtwaranaga bure o mũthenya. Ha, broti ĩno ya Gĩtengera, by the way, ndinakũria ĩna nĩ ũigana wa kĩ gĩthimi na nĩ mbeca cigana? Tũgetaga kaithi nĩ 50 by 100. Nĩ broti njega biũ, 50 by 100 njiganu Njihoru wega kana biũ. nĩ ĩrĩa ningĩ no Njihoru nginya ĩna atĩ ndoka ndethimĩra wega nĩ ngũkora nĩ 50? Niĩ ona njĩra mũndũ ndũgĩũke na fiti. Na kwanja ona ũngĩhota ũke na survey mũthenya ũcio rĩ, nĩgetha ũthiĩ we mwene wĩthimĩre na nginya onake agũthimĩre wone nĩ 50 by 100 njiganu, na twakuongerera kĩndũ kĩnini tu gĩa kũhanda mahũa gũkũ mĩhaka-inĩ yaku. Yes. O koguo nĩ mũtigĩirie mũndũ inji tũtikanarũĩre mũhaka? Ĩĩ, ni mũtikae kũrũĩra mĩhaka. Mũndũ wa kũhanda marigũ ahande, nake ũrĩa ũngĩ ahande mahũa raini ĩrĩa ĩngĩ. O mũhaka wĩigĩte guo wene, o mburoti ũkeiga na mĩhaka yaguo. Mbeca cigana? Kũu nakuo no 450,000, na onakuo no igĩrĩre nuthu yacio, nayo nuthu ĩyo ĩngĩ ũkaheo thikũ 30. Ĩyo nĩyo cash. Tũtiugaga atĩ ũrehe ciothe Cash ciothe. ũrĩhe within one month. Cash ũrĩhe within one month. Kana woe na bei ya installment. Installment no ĩkĩngĩra 510 no ta kũrĩa matu. Naguo twakwĩra ũguo no ige ciringi 100,000, ici ingĩ nacio ũkarĩha na mĩeri 6. Nakuo nginya kũu rĩ, bank guarantee rĩ, onayo no ĩrakĩ apply. Nĩ mwĩkĩrĩte maĩ gũkũ Kitengela? Ona kũu nakuo kwĩna maĩ. Manyu In ma fact, kwenja? Ĩĩ, ni mau maitũ ma kwenja. And in fact kũu ũngĩingĩra tu hena mũndũ ũrarĩma dragon fruits mũgũnda-inĩ ũcio, broti harĩa mũico anyitanĩtie broti inyanya kanyita ĩka ĩmwe ahandĩte dragon fruit kũu. Naguo tĩri naguo nĩ mũtu, nĩ mwega biũ, nĩ tĩri mũnoru, maĩ me kũu site. Na makĩria ma ũguo, nakuo kũu rĩ, wathiĩ site nĩ mũndũ agĩthiaga mũgũnda wĩkĩrĩte iratũ cia iti ciaku, ndĩrona iratũ thaka ũguo, Njoroge, ũkauma wĩna rũkũngũ kana mũbuto nĩ ũgĩire rũkũngũ. Kũu nginya he handũ ũngĩingĩra wambe wĩthambathambie ũguo o mũgũnda-inĩ, ona ũnyue maĩ kana wĩteithie, ũcoke ũingĩre ngari tume. O kũu mũgũnda thĩinĩ? Ĩyo kũu mũgũnda thĩinĩ. Noguo nderwo atĩ nĩ mwakĩte nĩ mũkoragwo na soja harĩa gĩti-inĩ Ona hau throughout. Hena soja throughout. Gũtirĩ mũgũnda witũ ona ũmwe ũguo, ona ĩyo ĩngĩ ya Malindi, gũtirĩ mũgũnda ona ũmwe ũguo ũtakoragwo na soja ũtukũ na mũthenya. Koguo na kĩndũ wathiĩ wagũra mũgũnda, wathiĩ wĩigithia harĩa mũgũnda na ũtarĩ ũraingĩra kuo, ũkamenya indo ciaku ciothe ciĩ secure. O koguo nĩ mũndũ tarĩ kũigĩte tũgũkũ kũrĩa matu? E sawa. Gũtirĩ Ona mũndũ tagĩkorwo na guoya. Aca, gũkĩrĩ na mũndũ harora o mũthenya, na nginya wenda tũkũrehere mũndũ ũgũgũteithia gũkũroraga indo icio rĩ, nĩ tũgũkũrehere. Yes. Ha, twaima Gĩtengera rĩrĩa tũikũrũke nginya kũrĩa Malindi. Malindi wanjĩra ona kuo wĩna kĩndũ? Ona kuu nakuo ndĩna kĩndũ. Kwanja kuu ndĩna acres, kuu nyitanĩtie acres, ndĩna ĩka kuma 2, ona ndĩna ĩka kuma 1, ĩka 2 na nginyagia ĩka 4. Na ĩgawa Malindi nĩ atĩ kuu andũ no magũranĩre me ngurubu ya andũ erĩ, ngurubu ya andũ ana, kana nginya ngurubu ya andũ anana nginya 16. Mũkanyitanĩra mũgũnda ũmwe, mũkauga twenda ĩka ici inya, twakwenderia 1.25 million, mũkagayana bei ĩyo na mũkarĩki kũrĩha na kahora kahora na nginya na bei ya installment. Twĩ harĩa handũ hetagwo Dakacha, tũng'ethanĩire na cukuru wa Mekatilili wa Menza, cukuru ĩ hakuhĩ na itinga rĩ hau rĩa mananathi. Kũu nakuo rĩ, no wĩcirie twĩ Mũrang'a, tondũ naguo tĩri gũtunĩha ũkoragwo ũtunĩhĩte biũ. Malindi, by the way, Ona nĩ ndamakire kuona mwena wĩna tĩri mũtune, niĩ ndirĩ ndona tondũ mm. ndimenyerete Malindi ũguo. No rĩu kũu gwitũ mũgũnda ũcio nginya ũrĩa ũhana ũraruta gum, tũmĩtaga blue gum, mĩbaũ. Mĩbaũ Nĩguo kana ĩtagwo. mĩnyua maĩ. Kana mĩnyua maĩ, andũ aingĩ mamĩtaga mĩnyua maĩ kana mĩbaũ. Kũu by the way ĩrauma wega biũ na mananathi na nginyagia na melon. Yes, na bado tũrĩ ona Reke nyone 250. video ĩno rĩu nĩkuo gũkũ ii? Ĩĩ, nĩ nĩkuo kũu. Na na indona ũrĩa kũhana. Tĩri nĩ wa ready. Tarora, na indona ũrĩa kũhana tĩri ũrĩa ũtunĩhĩte. Nĩwona irio? Nĩkĩ gĩkĩ? Ĩyo nĩ mĩtĩ. Yes, ĩyo nĩ mĩtĩ ĩhana ũguo, na indona nĩ mĩbaũ. Na kũu thĩ rĩ, makoma Na ndona ma nĩ mananathi. mananathi, ĩĩ. Ĩĩ nĩ. Okay. Kũu mananathi ona ũyũ no wĩcirie wĩ Del Monte, by the way no wĩcirie nĩ ũcokire Thika. Ĩĩ. Ĩĩ, kũu nĩkuo Malindi. Na nginya onakuo tũrĩ ona mburoti cia 50 by 100 tũrendia 149. 149 Yes. ga plot ka 50 by 100, eh? Yes, ĩ mũndũ ũkwenda Ĩka. ta rĩngĩ ũkĩgũra. Ĩka, Ĩka no nĩ wanjĩra no 1.2. tũgũranĩre. Ĩyo no mũgũ, no tũnyitane niĩ nawe, tuongerere Kamau na Liz ũmwe, tũnyitanĩre ĩka inya, tũgayane. Na rĩu hau rĩ, no mwĩragwo mũkaruta deposit ya ciringi cigana ũna, ti mbeca nyingĩ. Then hau rĩu naguo mweri no ũkore nginya mũraiha 5,000 kana 7,000 kana 20,000, according to ũrĩa muoyana na mbere muoyana. Mũkahũthanĩria wĩra wa kũgũra Ta mũgũnda. njĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu ngũcaria partners atĩa? Ta rĩu tuge niĩ ndĩ interested, ta rĩu ndaigua rĩngĩ ndĩ interested kũgũra mũgũnda wa ĩka inya, na ingĩ ndĩrenda tũcarie andũ 15 nĩgetha tũkorwo twĩ 16, nĩgetha mũndũ akegaĩra kanuthu. Na ndũrĩ na andũ acio? Na ndĩ na andũ. Ndigĩra wĩra ũcio, tondũ rĩu tani no taguo we wanjĩra naenda mũgũnda ũcio wa kũnyitanĩra mũrĩ andũ atandatũ, hena andũ angĩ 10 manjĩrĩte ũguo no matirĩ na andũ a gwĩka atĩa. A Rĩu kũnyitanĩra nao. ngamuoya inyuĩ ũguo mũrĩ, ngamũnyitithania, ngacoka rĩu ngamwetha hamwe, ngamwĩra ũũ no ũũ, inyuĩ mũgwĩte mũgũnda ũyũ mũhana ũũ no ũũ, mũrĩkagĩra mbeca cigana ũna. And mwarĩkia kũrĩha rĩ, o mũndũ mburoti ona rĩmwe mũtikamenyana, no mũrĩkia kũrĩhia o mũndũ o mũndũ gaburoti gake, ngamũnengera taito yake. Ta njĩra atĩrĩrĩ, wa ĩka ĩmwe nĩ 1.2? Yes. Ĩka inya 1.5. nĩ kĩ? In fact tũrakũkombainĩra ci ciothe. Tũgũkombainĩra ci ciothe tondũ ũngĩgũra ĩka ĩmwe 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 rĩ, tũgũkũhea different price. Yes. Koguo tũgĩgũra tũrĩ ĩka inya Ĩkũingĩra tũnyitanĩtio rĩ? 1.25 wega biũ. Ĩka inya? Yes. Ciũka 1.25. 0.25, yes. Ĩnayo ĩka ĩmwe No nĩ rĩu ũmenye ĩyo nĩ bei ya cash, rĩu tũkũgũra bei ĩno ĩngĩ ya kũrĩha. Ĩyo nĩ ĩka inya? Kahora, Ĩka inya kahora. nĩcio Ĩĩ, nĩ 1.25? mũnyitanĩre, ĩĩ nĩ. Haya, ĩka inya, ĩka ĩmwe? Ĩka ĩmwe rĩu nĩ ũka tũikare thĩ nawe tũcire nĩ ũndũ wa tondũ tũgũtinia kuma harĩa he ici. Ĩĩ, na ningĩ ũnjĩre atĩ he mũndũ ũkanjĩra niĩ ndĩrenda kũgũra ndĩ wika. Tondũ hena mũndũ ũkaga akanjĩra niĩ ndĩrenda kũgũra ĩka ĩmwe kana ĩka igĩrĩ ndĩ wika, ndikwenda ũhoro ũyũ wa ngurubu. Now that is a different payment. Tũikara thĩ nawe tũgakũhe discount nĩ ũndũ wa Koguo ta rĩu ũhoro ũcio. ingĩenda ĩka ĩmwe rĩ, ĩka inya rĩ, ĩka inya ciĩ nyitanu rĩ, nĩ 1.25? Yes. Ĩka cirĩ inya inya? Wega, yes. Icio kĩrĩ broti nyingĩ mũno. Nini. Wega biũ. Koguo handũ ha kũgũra kamwe kamwe rĩ, tiga tũnyitanĩte tũrĩ aingĩ tũgũranĩre ciĩka inya, Tiguo rĩu kũringana na ũrĩa ndeka ndakwĩra. mathabu mau. Ĩĩ, ni tiguo rĩu handũ ha kũgũra 149 Ĩĩ. kanyamũ kanini, nyitanĩrai mũrĩ ũguo, na nginya waga andũ acio rĩ, ũkaũnjĩre niĩ ngũnyitane na arĩa angĩ othe ndĩ nao marenda gwĩka atĩa, kũnyita ĩ ngurubu. Haya, mũgũnda ũyũ nĩ kĩngĩ naguo? Ndona kwĩna mĩtĩ ya mĩnyua maĩ na kĩ na Ĩĩ, kĩ na kũu kĩ. Nakuo kũrĩma rĩ, kũu cash crop nĩciũkaga wega biũ, mĩnyua maĩ, ona taguo to tũriganĩtie na itinga rĩa mananathi, ũngĩhanda mananathi hau naho nĩ ũkwendia wega mũno, na nginya mĩno. Na makĩria ma ũguo rĩ, nĩ kũndũ nginya nakuo tondũ kuma hau mũgũnda witũ rĩngĩ nginya harĩa beach-inĩ rĩ, nĩ ndagĩka ta 30 ũguo. No choose either gwaka mũciĩ waku wa vacational, rĩu rĩrĩa wanoga gũkũ Njoroge Dithemba ũgeciria wambe ũikũrũke na hau, no ũrenda gũthiĩ handũ ningĩ hena andũ aingĩ, ũrenda gũthiĩ Malindi handũ haku wĩigĩte, handũ ũngĩthiĩ kumaga tuindo twaku ũkarĩma, ũgacoka ũgaikũrũka harĩa beach. Ũngĩenda gwaka mũciĩ waku hau harĩa wa vacation nĩ hega, ũngĩenda kũrĩma naho no hega. Ĩĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire mwĩcirie gũthiaga nginya TikTok na ũtukũ? Tondũ wa rĩrĩ, andũ harĩa tũkinyĩte thaa ici ũhoro wĩgiĩ kwendia, andũ othe mendagia na njĩra ĩmwe, Njoroge, na unfortunately hau nĩho andũ manjirie gũtunyĩrwo, ũgakora mũndũ nĩ ararĩra athire akĩigithia handũ fulani gũgĩthiĩ ũũ, gũgĩthiĩ ũũ. Tũkiuga atĩrĩrĩ, handũ ha kwendagia hĩndĩ ciothe atĩ o mũthenya o mũthenya gũra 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 rĩ, ke tũikare thĩ twĩcirie ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũrĩ andũ a kũ nguga atĩ a gũthomithia andũ ũhoro wĩgiĩ kũgũra, ti kũmenderia tu. Tũkendagia mũthenya, naguo hwaĩ-inĩ twaikara thĩ ũtukũ rĩ, tũkamũruta ũhoro wĩgiĩ kũigithia na ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩambĩrĩria ũhoro wa kũigithia step by step. Hau tũtithomithanagia atĩ ũgũre, hau tũtithiaga kwĩra Jenu, ndathiaga hau kwĩra mũndũ atĩ ndoka kũmwenderia 50 by 100, aca ta makandathiaga kũmera ũguo, athiaga kũmera mũndũ ndoka gũkũruta ũhoro wa kũigia, wĩgiĩ kũramata na kũigithia ũhoro-inĩ wa ng'ũndũ, ka kũramata mbeca ciaku na kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo, wĩ mũndũ mũnini, wĩ mũndũ mwĩthĩ, wĩ mũndũ mũkũrũ, inyuothe. Koguo thaa icio twaunire the best thing, handũ ha gũtũraga mwendagĩria Njoroge gũra gũra gũra, reke tuonie andũ kana tũrute andũ ũhoro wĩgiĩ kwambĩrĩria kana gwĩciria kũigithia na ng'ũndũ. Tacoke harĩa ha sherehe, andũ nĩ marakenio mũno nĩ sherehe. Mũndũ akĩenda kũbuku gũthiĩ sherehe agathiĩ arabuka atĩa? Mũndũ akĩenda gũgathiĩ sherehe ĩyo ya mweri 6 wa September, akĩenda gũgathiĩ sherehe agathiĩ atĩa? Ekũhũra o namba ĩyo, ona namba ĩyo ndamũhe kana ĩyo ĩngĩ ya WhatsApp. Namba nĩ ĩno o rĩngĩ, nĩ 0709 120 800, 0709 120 800, kana ũthiĩ harĩa WhatsApp 0737 900 424. No ũhũre direct kana waingĩra WhatsApp rĩ, tũgagũtũmĩra link. Free ticket tũmĩtaga ticket link, twagĩikĩria ticket link, we ũkaingĩra hau ũkaihũria na nĩ ũguo. Haya, he kĩrĩa kĩrorio na mĩhehu, kana I come with a friend? Come with friends. Ndona gĩkĩũrio na mĩhehu, ndona andũ makĩũria atĩrĩrĩ, na mũndũ no oke marĩ erĩ tondũ nĩ sherehe, na makĩonagio na gũthomithio nginya maũndũ mamwe megiĩ ũhoro wa kũigithia? Come with friends. Ũka na ũke, ona ũngĩhota ũke na family yaku rĩ, nĩguo wega, tondũ ningĩ ũririkane ndũgakorwo wĩ mũndũ wa kũigithagia na ũngĩ ũkorwo atĩ ũgĩ nĩ waku we wĩ ika. Ona to kwa andũ arĩa ũgatigĩra, no nĩ mabatarĩte kũmenya maũndũ maigana ũna. Mũkuĩ onake oke amenye ũhoro wa wĩgiĩ kũramata, ahote kũramata na atĩ ona korwo ndũrĩ ho, Njoroge, na ndũgagĩkorwo ũtarĩ ho, mũndũ ũcio watigĩra nĩ akahota, nĩ akamenya wĩka atĩa kũramata indo kĩndũ icio weka kĩagũrirwo. atĩa wamũtigĩra. Yes, koguo ũka nake, ũkai mũrĩ erĩ, ũkai mũrĩ atano, anake nyitanai. Ĩyo nĩ fomu ya Saturday, nĩguo mamĩtaga fomu ĩyo nĩ fomu ndakũhe Saturday handũ ha kuma gũthiĩ kũrorana na gũkũ rĩ, ũka ũmenye wĩingĩ wĩgiĩ ũhoro mũingĩ wĩgiĩ kũigithia na kũramata mbeca ciaku. Haya, koguo nĩ kũringana nawe rĩ, na kũringana na ũrĩa mũgĩka mwĩ Milescope rĩ, andũ nĩ mabatara bado gũthomithio maũndũ megiĩ ũhoro wa bata wa ũigithia na kwĩigĩra kĩndũ na kwĩigĩra na na kanini. Njĩra ya kũigithia na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ, ĩtarĩ ya gũteng'era, na njĩra njega ĩrĩa by the end of the day ndũgakorwo ũtunyĩtio mbeca ciaku. To kũigithia tu, reke ndĩmwe to kũigithia, to hĩndĩ ciothe gũthiĩ kũhũra mburoti, kũigithia, kũigithia, kũigithia. Rĩmwe ikara thĩ ona wende kũmenya na handũ athiĩ kũigithia mũndũ ambaga gwĩka atĩ ikara thĩ ũthikĩrĩrie kuma kwĩ general ataraga mũndũ wega biũ. Yes. Haya, rĩu koguo maũndũ na ndaigua ndona mũndũ ũgwĩtwo Patrick wa Milescope Ventures harĩa YouTube akiuga atĩrĩrĩ, na andũ moke na appetite. Okay, mũndũ oke ũke ũrĩ mũhũtu. Ndũgambe Nona kũrĩa. Ndĩrakũruta nyũmba thaa ndĩrakũruta nyũmba thinacara kana thaa 1. Ũke wĩ mũhũtu biũ, ma ndũkananyue ona cai, githĩ ndiakwĩra nĩ ngũmũhe nginya cai mwakinya kũu. Mũndũ oke, ndĩrenda ũke wĩna nda yaku tu, kĩndũ ũbatiĩ gũkua no nda. Ĩĩ, na ũke ĩhana ũguo. Tareke njũrie, mũndũ Ũkarĩa agĩthiĩ ũhũne. Maturĩ, nĩ kũrĩ maũndũ ma sightseeing, kũndũ ũrathiĩ ũkĩenjoyaga nginya Wega gatrip kau? biũ, by the way, Ĩtaga ĩkoragwo road trip. ĩhana road trip. Ti atĩ nĩ taka, nĩ road trip, tondũ ũngĩgakiuma haha Nairobi rĩ, kĩ Nairobi gũtirĩ na kĩndũ gĩa kuona, no sawa. No Twakinya ma-building. thĩ Ĩĩ, by the way, ĩĩ. kũu no ma building, na nĩ wega nĩtũragĩkũra. Wakinya harĩa Thika rĩ, ta rĩu kuma Thika gũthiĩ ũguo wothe nginya ũgĩthiĩ ũkĩonaga site kũrĩa kũrĩa kũrakwo, the development cia ciũkĩte, tondũ nĩ ndamenya he mũndũ ũterĩga gũkinya Thika kana ũtarĩ wakinya Thika, ũthiĩ ona ũkĩone gũkũ gwĩtagwo kwa mananathi, gwĩtagwo kwa mananathi nĩkĩ, nĩkĩ mareka kĩerũ. Tũkinye harĩa Yata nginya ona ũkĩonere ĩno arĩa magĩthiaga makĩrĩma irio ciao, ĩkoragwo ĩrĩ road trip. Yes. Na he kĩndũ kĩngĩ ndacoka ndona, ta ndirikania namba yanyu ya thimũ na kũrĩa mũkoragwo, nĩgetha mũndũ angĩenda kũbook sherehe, mũndũ ũngĩenda kũgũra mũgũnda ona ũmũthĩ na gũtwarwo site. Yes. Okay. Haya, namba itũ nĩ 0709 120 800, 0709 120 800. Ĩyo nĩ namba ĩrĩa ũngĩhũra thaa icio, na ũngĩhũra nĩ kwamũkĩrwo harĩa studio, kana ũtũ WhatsApp na nĩ 0737 900 424, o rĩngĩ 0737 900 424. Rĩu ndĩrenda tũcoke o kũu guothe twathiĩ na njĩra nguhĩ. Na njĩra nguhĩ. Twambĩrĩrie Matu. Reke twambĩrĩrie harĩa Matu. Twĩ harĩa Matu, wahĩtũka Matu Modern Hospital, harĩa thibitarĩ o harĩa taũni, wahĩtũka ndagĩka 3, twĩ harĩa rami-inĩ ya Masinga Highway. Tũkendia icunjĩ cia 50 by 100, nayo bei nĩ 450, na tũkoragwo na bei ya installment ya 510,000, na tũheaga mũndũ nginyagia mĩeri 6 ya kũrĩkia kũrĩha. Tũkauma hau tũgathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Gĩtengera, naho twĩ harĩa thutha wa KAG University, tũkarigania na KU, KU University, harĩa mũgũnda ũcio ũrakwo, na twatinagia the same mĩgũnda ya 50 by 100, na tukendia 450 kana 510 kwĩ mũndũ kwenda kũgũra na njĩra ya kahora kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Kũrĩa nakuo Marindi twĩna 50 by 100, naho twĩ harĩa Dakacha, tũrigainie na cukuru wa Mekatilili wa Menza. Tukendia icunjĩ cia 50 by 100 hau naho ciringi 149,000, na nĩtwendagia nginya ĩka 1, ĩka 2, ĩka 4, na nĩtwĩtĩkithagia andũ manyitane me gĩkundi kĩa andũ erĩ, andũ ana, anana, kana nginyagia andũ 16 makagũranĩra mũgũnda. Wanjikũ, ko thomeire ũtangathi. Haya, tũcoke o rĩngĩ. Haya, mĩgũnda yanyu yothe wanjĩra ĩna maĩ, na nĩ maĩ manyu makwĩyenjera. Wega biũ. O mũgũnda o mũgũnda wĩna kĩhingo, nyambe njuge ũguo, na nĩ kĩhingo kĩ manned gate, nĩ kĩhingo kĩnene na kĩna security o mũthenya mũthenya na ũtukũ. Koguo wakinya harĩa, ona ũngĩkorwo atĩ umĩte na hau ũkawona mũgũnda ũcio warũgama hau, ũkũhũra thimũ ũhingũrĩrwo gate, we mwene wĩyonere. O mũgũnda o mũgũnda wĩna kĩhingo, o mũgũnda wĩna security, o mũgũnda, o buroti o buroti tũtonyetie maĩ. Ta kũrĩa Matu mũndũ akwenda kũrĩma, tũthiaga nginya twagĩkĩra piping okorwo nĩ ũkwenda gũthiĩ kũrĩma, twĩkĩra o buroti o buroti tũkamĩkĩra maĩ. Na makĩria ma ũguo, barabara nĩ nene, nĩ handũ nginya rori igĩrĩ cingĩhĩtũkana, na buroti nĩ 50 by 100 njiganĩru, na ũgatigĩrio handũ haku ha gwĩkĩra mĩhaka, kũhanda marigũ kana tũmahũa. Yes. Na nĩ wacoka wakĩnjĩra tarĩ mũgũnda wa Gĩtengera na wakĩrĩa nĩ ũndũ ũmwe? Yes, wagĩtengera na Matu rĩ, Bei. bei nĩ ĩmwe. Bei nĩ ĩmwe, ona mĩrĩhĩre rĩ, terms cia kũrĩha na kahora kahora rĩ, no ĩmwe. Ndauga mũndũ no ekĩre ciringi 100,000 ũrĩhe na mĩeri 6, kana ũgũre na cash ya 450, ũrĩhe nuthu, nayo nuthu ĩngĩ ũrĩhe na thikũ 30. Parting shot. Yes. Parting shot. General, habari sa ndoka ndatumwo nĩ General ũmũthĩ. Ngwĩre we Njoroge mwĩna Kamau, Juma tũgakorwo twĩna inyuĩ harĩa, inyuĩ mũgĩthiĩ mũkĩrĩe na tũkĩgoce, na njoke ndĩmwĩre atĩ mũthuri ũcio wa gĩtĩo amwetereire o mũthenya o mũthenya thaa 4 cia hwainĩ, mwananirie nake harĩa mwena ũrĩa wa TikTok, nĩgetha onawe agũtare, nĩgetha ũgagĩkinya ũigane take kana ũgĩkinya mĩaka yaku ũgagĩkorwo hana mũthuri ũcio, tondũ we nĩetheire twake thaa ici arĩaga o kahora o kahora. Ikara thĩ ũrutwo nĩ General ũhoro wĩgiĩ kũigithia na kũramata mbeca ciaku. Na ndamũnyita ũgeni harĩa Matu mweri 6 o rĩngĩ, ũngĩenda twaranĩrie na he mũndũ nginya ũcoke uga atĩ ahũra thimũ, auga no nginya arie na Wanjikũ, niĩ ndĩho nĩtũkwaria nawe. Nĩguo, nĩguo. Yes. Thank you mũno mũrĩtwo Wanjikũ wa Asante. Njoki nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Wanjikũ wa Njoki nĩ mũrũgamĩrĩri wa maũndũ megiĩ ũhoro wa wonjoria kũrĩa kambuni-inĩ ya Milescope Ventures Limited, arĩa tuma nao arĩ ũmemerekia mũrĩhĩre nĩ akũhe namba yao ya thimũ, koguo no kwaranĩria mũkwaranĩria na Wanjikũ. Ndona andũ aingĩ makiuga we wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ mũtangathi. Thank you mũno, mahinda mega na wagĩthiĩ ũkĩgeithie General. Asante sana. Asante. Na hau nĩho tũgũtiria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ Inooro rũcinĩ. Tindia wega kĩrĩa kĩracokeria nĩ kĩmũrĩ niĩ Kamau thiĩ na mbere na gũkenerera rũtha ĩ no menye rũtha nĩ rũthiraga. Niĩ nĩ tuonane mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Tindia wega.